wira ri nyumba yari ya room ichi igire bedroom yakwa na yao na riu kiria sitting room na cioro igire na kitchen kanini muno riu maita maigi ndatinda ndi free thimo ndikurio wifi urathio neto yani maundu maria mothe ndahoete Ngai agika akinjokeria na no riu nginya riu mutumia actually mutumia uria nona tutiiguanaga onake tugika tukiguana muno riu ni nda ona kata maisha makwa marari mega muno riu haha ri gitumia kwa ndire na nguo cia ciana ri ni njiguite cases nyingi muno ukona mundu ni aratuma mbia mucie akera mamu muciari wake gurira mwana wakwa gakuo no muciari ri ni ndibre ma muciari tondu niwe we ground guko rigi ni arona atiriri riu ni nguo ya ngiri igoro ri kane mutu we gakora kana aku kahunyukite atia riu ni ngihingura nduke no ri ngiuga no korono ngorota kadarasa ka andu aria mena kuria mundu as long as you trust me I'm going to deliver whatever you want. I get you. No. Geitheka muno mwiroreri wa kirathi gya Karo Kinyugo Mora haria hothe uri kana uri Kenya kana uri mwena wa Gulf kana uri US kana aria hothe ungikorwo geitheka muno ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mora na ndirakunyita ugeni thiini wa tafarira ya This Is Me na tafarira ya This Is Me ni ria tukurehagira ng'ano cia andu matiganite nyingi ikoragwo iri cia guku inspire nigetha ukamenya rugendo ruria mundu akinyukitie haha urona thutha wakwa kwina nguo cia ciana ugo ni kuga ati twi handu biacara-ini ya mundu ino ni biacara ya muiritu guikaine ta Faith Wairimu no andu aingi mamui ni Moras anaruta wira mwena wa Lebanon na ningi ni erika kuruta wira mwena wa Qatar na kukweri nikuo kumuteithitie kuiga biacara ino iri iri thiini wa Kiambu Town na biacara ino itagwo ni Moras Baby Shop. Yes, ni Moras Baby Shop. Koguo nigukorwo ngikune namba ciake haria muthia nigetha ungikienda nguo cia kanari haha niho wagirirwo gukorwo ugiuka nigetha tumu promote na turenda tuigue rugano rwake tumenye atiriri kaingi andu ni maugaga nie riria ndari na kuria mbeca ciakwa ni ndokire ngikora itiahuthikire wega riu ni tukwenda muthenya wa muthiri nimo atwire atiriri we ahotire atia gwicokaniriria na nigetha oke na ige biacara ino haria riu atindaga oro muthenya na ni agutwira is it possible gutuma mbeca mundu agetumira bengi yake direct angikorwo hihi mundu uria wina guku ti mundu urehokeka macio mothe ntu gukorwo tugithoma kuhitukira nimo muthenya wa umuthi na tutanaikira thiini wa ndereti nguririkania ati kirathi giki kirugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes na Brico Homes twina project njeru muno kuria mwena wa Nyahururu project yo turamita Sila Gardens phase 3 na turendia migunda yo na thogora wa 195,000 na oku migunda ine yo twinengire handu kianda-ini iria turendia na thogora wa 150,000 na uririkane nitukuheaga kahinda ka mieri 6 angikorwo tari na mbeca kimanjika nitukoragwo na site visit na ya mbere iria tukwamba gutwara investors kana clients aria makwenda kuigithia na ithui igakorwo ria October tariki 3 mwaka uyu koguo ungienda gukorwo uri umwe wa aria magathie tondu transport ni free na lunch is available no ukorokera na Pauline wa Brico Homes kuhitukira 0721 077 077 reke tuigire thiini wa ndereti nimo mambo congratulations. Thank you. Ona tutaigirite thiini wa ndereti ri this is enough kwiro congrats. Thank you. Ni urutite wira mwega muno. Thank you. Ni ndenda tutanambiriria ri ndukigeithia hihi mundu atigite Lebanon kana ari angi uratigire mwena wa Qatar no makaribisha nigetha tukorwo tugithikiria kuma tafarira ya umuthi. Okay, hamarito makwa njitagwo Faith Wairimu kana uguo moigwa aingi ni manjui njitagwo ni Moras na nyumite itura-ini ria 5 no town itu ni Kiambu na ndirakoretwo ndi Lebanon miaka 2 na Qatar miaka 5 na ndothe Qatar tondu ni aingi ndina arata aingi muno ndikwenda kugweta umwe aria angi matigona henwa eni ndugumageithio the in general niguo. Yeah, wow, that's fine. Karibuni sana reke tuthikirie rugano rwa nimo reke twambirie na gukumenya no atwira itura rianyu ni ria Fai no twende kumenya zaidi ku ria Fai ri mwaciaritwo muri igana
Okay, gwitå tå ciarä two tå rä atatå na nä ni mwana wa mbere nä ni mwana wa mbere na ngacokwo nä my sister etagwo Carol wow nice na my brother etagwo Ken actually onake Qatar okay Qatar onake no wira araruta kuo ihinda rigana atia riu thaa ici ngwiciria mwaka wa gatatå ala muri arathime angikorwo wari kuona kwi mundu wanyu wi kuu ri no kugeria kunene niguo kuu ni kuo thomeire ria faina no kuo urereirwo thomeire primary school hau etagwo Rabai primary school ngacoka ndarikia class 8 githie Gathirimo girls ngirikiria miaka yakwa na kuu ndauma Gathirimo girls ri otoria ukiui aciari atene ni bakwiraga yega computer yega computer wa Kiambu ndauma computer ri ndarikia maminya manjirire ngiethe course iria ngugika riu niä hä ndä ä yo rä ndendete må no å horo wa DJ no nä tå mä aka twa tene hä ndä ä yo wera må ciari å horo wa DJ kwä ra atä rä rä korambirie irona rä u magä kiuga ä yo aca etha koci ä ngä gä thiä Zitech ngä ka banking and finance no rä u nona rä u hakiri ciakwa ciarä bank ciarä DJ riu nona riu ureka kosi ya muciari yani urandeta urekira muciari riu sasa kufanya poa ngigikigwa ndagwa ri matiakuire ngoro makinjira atiriri etagwo ati kurifa rifa yake Kenya Poly hĩndĩ ĩrĩa etagwo Kenya Poly ngikirifa bado tondu ile interest hakuwa na ile interest bado ngeka ati angigwa so I gave up ngiuga riu ri handu ha gukiana kambia cia muciari ri reke nyambi kwihangia ngikihangia ngwetha tuwira tu hacuguo na gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ngĩkĩonera mũndũ hau aya miethere mwacemanirie kũ na mũndũ ũyũ twacemanirie gũkũ Kiambu na tũgĩambi gũikarania tũgĩikarania mĩaka ĩtatũ na tũkĩgĩa kana kamwe kairĩtu getagwo Ivy basically ona karakinyia mĩaka 10 this month wow congratulations rĩu twagĩikarania maundu magikihana uria makihanire tugigitigana twatigana ri nini ni ndonaga ni ndathiaga uguo kona sijui kwina mawira ma Dubai ndonaga Dubai ndionaga any other country me I didn't know any other country riu ri ngikira mathe atiriri ndagicoka haria mucii nimani ri ndenda guthie Dubai na akiuria mutumia murata wake na akimwira hindi na connection na ngithie kwa agent na ndirikana twarihire 10,000 twariha 10,000 ri magituikari muno tutari tureka atia tutari maratwita wira ngirigwo atiriri kai kurathi atia katutunyirwo no na riu hindi no uretigira gukono na ndui na hindi kwari mwaka uriku kwari around 2013 igithiririkira hau uguo riu ri ngitwo muthenya umwe ofisi ngirwo he urendaga Dubai no ni kuri Qatar ni kuri Lebanon ni kuri this and this country riu ri akinjira Lebanon ri kwina mundu urenda wira very urgently ikiuga atiriri ona Qatar ona kiria Dubai ri ndi guthia kwa mundu njikete kwa mundu njui ngigithie ngimwira ni nguthie na tugigibanga kiria thiku maundu makwa mothe magi processwo na riu gukinya muthenya wa guthie riu akinya muthenya wa guthie ri riu ni muthenya wa mbere kuingira ndege riu ni urathie ukimakaga ugathie ukarora mirigo yaku ni yathie turamenya ukumirutania nako wona thiroka ugo kamera maumano ni twaumano mugathi tugithie twathira na Ethiopian Airlines ndirikanaga riu ri mwakinya Ethiopia ri urarigwo atiriri murigo wakwa ri wiha riu menye kwanja twarianga ndikana twari andu igana na matoi matari mathi ni first timers riu murathi mukiuranagia ngai mirigo irio wa mbere irio ni tukuri hai mirigo ni tuwika mirigo hito tuthire ku ndirona ndirona tumundu tutaranyitanio ndu ni tugithie o kuria turikate riu tugikinya Lebanon
twakinya Lebanon ni undu wa mbere watumakirie twambire tugethi tukihingirwo Kirumu turi airetu aria othe maroka a wira na mumete mabũrũri tofauti tumite mabũrũri tofauti ona angi matiramenya nginya Githungu riu mundu ri wiyaragwo o mundu ucio wakuoka ugathie mundu ucio wakuoka ugathie riu akwa ni magiukire ngiyirwo ni muthuri we ni akiwi Githungu riu ri ndaingira ngari-ini ri riu ngiambia kurigwo atiriri guku ri ndiraigua Githungu ndaigua o marwimbo ma riu akiarabu riu no aburuka ngiri utaramenya tugicoka githie ri ndirikana athire akingurira kimugate kiho riu gitagwo kubus ngigwo ri ici ri nicio tuririaga ici nicio tuririaga tugigithie twakinya mucii ne riu ngihitwo ni reality tondu undu wa mbere ni wambe withambe yes na the worst thing urethamba makurugamirire hindi iyo wakinya uguo urethamba makurugamirire afu ni ndirikanaga ndekirite kiwigi oi ndakoretwo ndatumwo ira kwanja ngetha iria riu ya goro na iria ndaihu nigetha hote gwika atia gucanuraga ndathi ngerwo atiriri osha ndekagwo thabia uthambie kinya mutwe kai marera moka na ki mwiri ngikuthagia arafu ndege-ini ri ndege-ini ndiamenya atiriri mundu ndaikagia icanuri ku riu acanuri gakwa ndiari riu ni akiona hihi ni kinyitanu ni kianyitana nduri na gicanuri riu ngikiuga riu ri ndiri Kenya gutiri mundu njui riu ni gwambia wira riu ngikiambia wira kiambi wira okay thiko cia mbere obviously ni megugithakaria no riu ori urathie ukimenyeraga ri ukona muthuri ari mwega muno yes muthuri ucio ari mwega muno na niki gitumaga hakui andu othe interview mauga muthuri akoragwo mwega no mutumia niwe kaingi ukoragwo agituma gutigakorwo na wiguano okay ndimenya aka ni wiru arafu riu nona riu tari muthuri waku ni oi Githungu so ni twa communicateaga no mutumia gutire Githungu oi no kariaga finish yani karia ka one kamwe riu ona maundu maingi ri ni ona ringi akenjariria ri anjaririkia arafu ni kurira ndariraga tondu araria na ihenya ugeciri ni kurira ugeciri ni kunegenia arakunegenia riwe ugakirira arafu ri ndendaga ndabangirwo ni muthuri wira ri we ni okaga gabangurania tondu tugutinda nake muthenya muthima riu no muthuri aguka kethi na asara riu koguo muthuri agiuka ri arakora ni banguranirio maundu mothe agikorwo akwirire umuthi uthambie nja ri rucio ugathambia haha ri mutumia arenda wike maundu macio mothe riu okay kodi indingiuga kwari kwega tondu mutumia ucio ndiramenya ngwizia ndika ni kumena amenete kareno itu to nginya ciana ndendaga tuhutani nacio akona ciana cigana ndakorete na kana kamwe na actually kari ka mwaka umwe gakinyagia mwaka umwe ndathie ri the following week gakinyia mwaka umwe but alikuwa na ball akigia kagi arafu riu arikia ningi akigia ka ndikogo ndamutigire na twana tutatu okay no ndendaga ki hutani na ciana no ru ciana ri ciana no me mwana no mwana kana ni karoka gaga kunyita maguru ringi ukiruta wira gageka atia but ndarenda kuona no riu ni gikiuga atiriri okay tuguthio uri arenda riu tugikiruta wira no riu o muthenya ri okira undu wa mbere ekwambe ukunegenia kuma rucini nginya hwaini muthuri akiwiriria guka ri akambia gwithakaria agetwara riu mwatindakia no riu mungia muthuni akora angirira akanjuria niki ndamwira ri no riu ningi ndungitinda ukiraga mundu o muthenya nginya ni ukuona ta uramahingicithania nginya rimwe ni amwiraga munegenie ni amwira ehe agake munegenie we muthuri abida ukonjira oi sorry Fifi I have to do this majita Fifi to ne maremetwo kunjira ajira I'm sorry I have to do this akinegenia no me akinjira sorry akanegenia ndoro ucio ugathira hindi okwari na aruti angi awira nyumba kana no we wiki no ni ndari ndi wika na wira wa Lebanon ukoragwo wi muingi especially hindi ya riua tondu
tariu ku kwari na nja ya thi na ya gorofa riu ambindagwo akwiragwo thambia o muthenya no ti uthambia ati ku just wipe ni wite mai thabuni na ubrush alafu Lebanon gukorwo kuingi guthiurukirio ni icicio nyumba cikorwo cithiurukirio ni icicio so ni uthambia icicio o muthenya no na riu wira ucio ni muingi fathi urahura nginya panties and everything kila kitu panties cia mutumia yes ciothe urahura ciothe fathi yani enda kuona we busy muthenya waku hindi wambagia thaa cigana muthuri no na riu muthuri ari self employed so koguo ndathia tene riu agithie kindu thaa 2 ri ni manjirite njukirage thaa 2 riu ndokira thaa 2 kuma thaa 2 riu ni nginya thaa 3:30 no ni tondu wa muthuri actually ko muthuri ndaingiragira ri maybe hata ningekuwa nalala kama nafanya kazi kai ngoria atiriri ngucokie thutha oro hanini Faith riri watiga kana gaku ri ni gwatuika rugendo ni rwakinya ni wathie ni ria mbere uratiga mwana uyu wamutigire ari wa miaka igana na waigua atia hindi iyo kimutiga ndagatigire kwanja ni ndikari kongaga ndagatigire kera mwaka umwe na mieri 8 na mami tori anjira atiriri tia kumwongithia mutigithia kumwongithia no riu wi Ruga watacia muciari mwana ariroke ukamunengera na ndirika naona muthenya ucio ngimutiga ri ndagatigire ndiendire guthina tuthi nako airport no gatioi she was very innocent yani hapo unajua katoto kawani 8 months bado no kana ona gatiramenya ni mamu okari guthia rathi kari kiruto ndagatigire na my aunt na nie ngithie no riu ona ore wa undu ari makagia ni to riu no anikongaga riu gekuraraga ki niguo but na wagire thayo obviously arafu ri ndinaririkana ukwira atiriri ndakinya uguo ri ndambire ngitunywo thimu ni acio makwandikire moire thimu bia iria ciothe ndari nacio so ni njikare uguo itari na thimu riu ni ona nduri na any communication no ni makiheaga thimu yao ya mucie makuhe no marakuhe waria muno magacomora kiria haria charger-ini riu oreri uraria ri ringi arafu nona riu mwana munini ona mwana ni umwaririe we ndureka ati ndararia riu koguo watua kwaria ugatiga wigua mwana ni ageria kwaria magacomora thimu riu riu ona kiu nikio ni kianduraga muno riu gutigwo ngirira ni undu woguo ni na ihoru na kumamiss ni arafu ri nona riu nginya nduri na kundu gwa gutuma at least wena gathimu kena WhatsApp ni gutumirwo gabisa kamo ni miaka ya ndionire mwana wakwa. Are you for real? Yeah. Tondu thimu macokira gucokeria after how long? Ngeinuka na riu maikarire nawe yake riu matiagetua mauga matwira ati mawatho ma Lebanon matitwitikiretie thimu no riu ri first way innocent it's your first time yes nona arafu ni waiguaga ati muharafu no nginya wathike no nginya wike uri arenda riu ni ndagetio thimu ngikeneana nderwo ndigeke odi yani ni gwathika uri orero niguo ngoria atiriri ukiuma airport no aheirwo contract kana ndikwe waheirwo at what point besha iria wereirwo nicio warehirwo na hihi ciari cigana kondu kumind kuga mbere ya mwiroreri okay niĩ reke ngwĩre nona gũthiĩ kiundutho gũtirĩ ũndũ ũramenya kana nĩwagĩrĩirwo okay contract nĩ ũrakeneo no ndũramenya werwo saini ũgasaina ona ndũramba gũthoma arabu kũingĩ nĩ kĩarabu so hata wĩlewi rĩu werwo wesaina haha ũgeka atĩa ũgasaina but nĩ twerĩtwo tũrarĩhwo $200 $200 hĩndĩ ona citiakinyĩtie 20 to nĩ 2013 2014 hau ũguo yari I think dollar hĩndĩ yari 84 ino rĩu ciakorwo cie 16 17 no kũu nĩ mathia makwĩra atĩ citingĩtũmwo rĩu okay the worst thing ndũkũneo mbia niĩ mbia ndacionire ngĩinũka hindi no yothe contract ya miaka iri matia ndwahutanagia na mbia ciakagwo atia riu magwitagiritwa riria urenda gutuma riu ndatumagira mamitu wamutumagira ciothe ona nduri na ate ciaku ciake kana ki ciothe riu nona riu ona ungikona muciari muru akuhuthira mbia ciaku but I thank God mamitu ni at least ni afacirire mbia ciakwa riu ri
magwĩtagia rĩtwa magĩcitũma na Western Union ndũrĩ na thimũ ndũrĩ na kĩ rĩu ona nĩ njugaga Lebanon kwa ndaikarire ingiaumire rĩngĩ ndĩ mũrwaru meciria tondũ wa mbere maramba magatiga makũhingĩra utige ũhingĩirwo na kuburi we wĩ kũu mathiĩ nĩ wĩ kũu ũtirĩ ndũrĩ na arata ndũngĩaria na mũndũ ndũĩ ona by the ndũĩ ona nanja kũrathia na mbere atia nginya nĩ ndirikana ona ngĩinũka rĩ ngĩinũka nĩ ũraigua tarĩ njera wahingũrĩrwo tondũ ndwĩrega kwaria nginya na andũ nginya nĩ ũretigĩra na kũriganĩrwo actually nĩ ndiga maũndũ maingĩ marĩa ndoĩ rĩ ndakoreta hakiri ciakwa citharĩkĩte tondũ the most of the time rĩ yako nĩ ũreciria yani you're just thinking too much ndũrĩ na mũndũ wa kwĩrutũrũrĩra na hĩndĩ ĩno mathiĩ gũcera magũtigarĩ nĩ ũgũkorwo na irio nyũmba okay mũthuri na indo yakwa yarĩ mwega mũno rĩu kũ irio citiarĩ thĩna na Lebanon by the way nĩ bũrũri nĩ mahandaga matunda mũno rĩu mũthuri agũraga matunda na makirĩti na matiakĩrĩa rĩ so kila kitu we unakula rĩu irio niĩ ndiarĩ na thĩna nacio thĩna nĩ ũgwati ũgũkora wĩ kũu wĩ wiki thĩna rĩu rĩ arabu ndietĩkĩrĩtio nginya kũruga rĩu kũhutania na riko ndiahutanagia na riko no warugaga nĩ mũtumia yeah na no we ndakĩnyumaga irio no rĩu nĩ inegene rĩu gũkũrutithia wĩra na rĩngĩ ta rĩu gwakinya nĩ hĩndĩ ya heho rĩ hĩndĩ ya heho maraga mĩgeka guothe mara mĩgeka guothe rĩ rĩu kũmĩruta handũ aingĩ amwe arĩaga nĩ matwaraga kĩrĩa ĩgathambio no rĩu wacemani na mũru rĩ ũkũmĩthambia yothe na moko wathambia agakwĩra ũcokere kũu we wathambagia na moko niĩ ndathambagia na moko ũgũthambia mĩgeka ũcoke ũtwarwo kwa mamu wao ũthiĩ ũmũthambĩrie na nĩ nyũmba nene niĩ nginya kuoya guoko nĩ ndirikanaga nginya kuoya guoko haha ũguo ũmenye ũhũrĩte bathi rũcinĩ rũu nĩ ũhũrĩte bathi nĩ ũthambĩtie nja nĩ ũthambĩtie icicio ucoke rĩu ũtwarwo kwa mamu wao gathambia mĩgeka na nĩ ũthambĩtie yanyu so you can imagine na nĩ mũndũ ũmwe ofu rĩu wathiaga rĩ ate ofu ohe tuoye horo ofu nĩ ndũĩ ndĩraringithania kĩ na kĩ ofu ona no wĩtie ũretia rĩ na ũcio arakũrora ũguo gũgũikia tũritho ũguo ũkeherera ndũ gũtiarĩ ofu wahoyaga Ngai na njĩra ĩrĩkũ how would you worship nona ta ũrĩa Sunday ũngiuga ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa ũtengete kando ta rĩu ta gũkũ uge mũthenya ũcio nĩguo waku na Ngai na kanitha kũu ona ko ndũgwĩtĩkĩra ume nja ngĩtirĩ what would you do for the sake of your Christianity actually I think your time mami arĩrĩa wĩna mathĩna nĩguo ũcikagia Ngai mũno okay nĩ ndohĩgĩte ngakuua Bible rĩu nĩ ndathoma Bible mũno hĩndĩ ĩyo na nĩ ndarĩ mũhoi mũno ũtukũ ndarĩki wĩra wakwa tondũ menye wĩna ruo watinda rĩngĩ ũgĩcaithio watinda ũkĩrĩra arabu rĩu nĩ hakinyĩte handũ mũtumia ona ũkĩrĩra rĩ agakena mũno mwarabu ona ũkĩrĩra nĩ gũkena akenaga rĩu niĩ ndamũthoma ndona ũguo rĩ ndathiaga ngarĩrĩra kĩoro ndarĩra kĩoro ũgacoka ũkauma wĩkĩte atĩ wĩ strong na wĩgirĩtie maithori to taneko yeah but I think that time ndarĩ na my faith was so strong tondũ nĩ ndarĩ na more time na Ngai gũkĩra kĩrĩa tondũ rĩu no rĩu wĩ ruo-inĩ nĩguo hotaga kũhoya mũno nĩ weriragĩria kũinũka mũno na ndarigagwo ndathiĩte kũu nĩkĩ tondũ menya rĩ kwanyu ndũraga kĩndũ wĩna thayũ wĩna kĩ no rĩu gũkũ ndũrĩ na wĩna irio no thayũ ndũrĩ na thimũ yani no menya rĩu at least wĩna gathimũ rĩ nĩ ũgũkĩ-communicate na mũndũ mwĩre by the way kũrathiĩ no rĩu haha rĩ gũtirĩ ũndũ ũreka atĩa wĩ ũguo wĩ wika mĩaka yaku ĩrĩ rĩ nĩ yathira ũrĩa ũrĩ kũu rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ magũkũrekereria gĩa thayũ ũcoke gũkũ rĩu rĩ niĩ ndainũkire na gĩthũri actually na njugaga korwo ndamenyaga rĩ ingĩekĩte ũguo tene tondũ rĩu nĩ agĩa kana gatatũ agĩa kana gatatũ rĩ akĩambia kũnjĩra rĩu nona mawĩra maya mothe arahe akĩgũra ngari ingĩ njerũ nĩgetha ciana ciganagĩre rĩu makĩambia kũnjĩra gathambie ngari rĩu hĩndĩ ĩyo hakiri nĩ nogu I don't care yani gũtirĩ ũndũ ndĩramaka rĩu ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ marĩ
ngari ndigũthambia tondũ menye ĩyo nĩ wĩra wa car wash na mawĩra marĩa mothe ũreka atĩa ũrarutithia makĩambia kuga ĩhĩ nĩ ũrambi kũmia kĩongo na tukirehana iguru muno twarehana iguru muno ri ni ndirikana ndathambagia migeka ngithambia wa mbere wa keri arafu no ari urathambia mugeka ugacoka ukawambatia iguru ni ona kwambatia mugeka muhehu iguru ngirwa hihi ino migeka ri cokera ngimwira riu nie haria hakinyite ri ni ndigũcokera akinjira no amenya riu uria gwika nguhurira office thimu ndimere ni warega wira no ndatigetie ta wiki igire nigetha riu miaka iri thire riu ngimera ni ri ndigwika ate ndigũcokera akinjira he nguhurira agent na ni riu hakiricio riu unogete biu yani hanite ona ni torateka riu atere torateka riko hanini ngigira thimu ngimwira ke thimu muhurire akihura akinjira ihi nguhurira mamu wanyu ngimare ure urahurira mami na hatire handu muhutanitie na mami niguo na kumumakia it's either uhurire agent kana udware office akinjira sawa ni agent urarigenda kuhurira akimuhurira tugikia tumakiari na agent na ni tukiari na agent ngimera party yake na akimera party yao na makinjigua magicoka makiaria baadaye no amenya mwarafu na mwarafu obviously matingi guthikiriria ndio githwari uria kiaruganirio ngirwa atiriri ona riu ri utigeti mieri igana mieri utigetie wiki igire ikiria miaka yaku iri thire no riu ri ndukuinuka na icio wiki igire wagirirwo kuongerera mieri igana mieri 3 ngimera nani atiriri ndirongerera mieri 3 ingiongerera riu haha arafu ni hakinyite handu ni ndirikana he muthenya mutumia thire akiakia gasi akiuga ni ndakia ati ndenda gucina nyumba yani ni ambitie kuhana ta aragwetherera kaundu ningi ukaigua ni mauga ati ni moyambia tondu kwari family yo yari na anakiana riu othe ri ni mari na airetu a wira riu ri moka ri makiuga ati ni twa $100 100 icio ni mbeca cigana $100 ona ni cikinyite kiri 10,000 I think rugi mori atiriri ona iko ni kuyari mundu ya mbia nyingi ciguguta muri anari mundu agane $1 ngacia 25 cikumutwara riu makauga ni megutwitira borithi riu ndakira makaga maguo uguo ndia makaga hindi yo tondu hakiri riu ona gutiri undu cietu yani gutiri undu ni ndaregete ngimera riu ri ona uria mugwika ri tutware iborithi na makirega to ni kutuigirira matuigagirira riu ni ndaika mathafu makwa ri ngiona the only solution ni kabanyinukite tondu menye mutumia uyu ri no naragwetherera mahitia kiani ona no agwike kiundu tondu ni aramenya wi hakuhi kuinuka riu hindi yo ri ni kwari na mbia ciakwa cia mieri 3 matanete akinjira riu agikorwo ndugwitikira kuongerera mieri 3 ri wirihire tigiti kimara hatire na thina na imuti na mbia ciakwa cia mieri 3 sawa ri hai tigiti magithii makindira tigiti mandira ciatigarire mandihire tigiti 400 uguo niguo maugaga ndikioi kana ni kuhenia mahenirie no citigitiara 200 arafu ciatigana 200 ri icio ndakenda gukigura kindu ndathi tugithie twathie shopping ire ndatwa kuya kindu ri mutumia akaruga akambia kunegena ngikimera na gutie kindu ndirenda riu ndamera gutie kindu ndirenda ri ngikineo tigiti yakwa no muthuri niwe wanyumagaririe kiria niwe wanyumagaririe airport akinegera 200 akinyogera riu 200 na kindwara ngithi ngigurira mwana wakwa kindu riu no at least riu ngiuma na kindu kiareba no imagine oinuke oria wathite to by the way ndina kwira ndakinya ri indo ciakwa ciothe nderirwo njikie ceiling iguru iria wathite nacio kila kitu ceiling iguru ngiheo riu ma uniform yani makuo uguo nginya kanitha ndathia na uniform riu nona riu kanitha ni kwari Lebanon gwe kanitha nyingi muno riu rimwe ni mathia mass to ni Catholics no riu ri ona kaba muitheramu tondu mundu maundu maria aragwika maundu maria mundu aragwika na mukristiano mwenzako ndangigwika uguo
riu twagithia rimwe no urathi na ki uniform ona ndakwira withambe akwira oriri witha maindo-ini ri tuthie ugathie uria uthie uguo Vigiria no wamburire vivuiria riu kiu ri no kinyitanire kiahana atia ndire nginya na kanyui riu ndetereire ndatigwo ndi wika githigi yatuma gathi twake ngigitinia riu niguo manjire Ngai kwa hivyo hiyo si nywele yako mesiragi ni njira yaku riu niguo ndekire alafu bado nidirikana hedi ndathire ngikindwo turaini twa PC ne he Ethiopia wari kou ino me nderirwo nyambure niki ati ni nguhaka ciana giko ni nguhaka masuiri agaki yani du wambura wikare atia na njwire yaku gacwiri gakwa ri wa mbere marenda uthambie njwiri o muthenya no riu ri uguthi bafu uhake tuwi iguru nigetha to ni urarorwo mutumia ucio ari I think ari indo muno okiuma bafu uritho na tondo ki njwiri yaku ri kihana eka atiri we ndathia riu ngahaka tuki ngahaka tuma iguru akora ni wagithamba no riu ri ndotoni ndio gukinda ri ndakanyita mucondo ri gagagicirinki hao guo thutha ndio ndokire itari na njwiri oye kai pole yeah it was a bad experience wambire kurerera kuo kana katata riu ri ngiinuka ri no riu ndainuka riu gacwiri gachapite gako guo thutha gathirite guthira kamucondo gataranyiteka kiria riu ndakinya mucii no bakugirire airport ni werire mami wanyu riu ni roka muthuri ni aheire thimu na ngihurira mami ngimera ni guka ndiroka na ndege ya mathaa maya koguo ngimahe riu ka duration ga kuni time na magikinjira no riu ndakinya kiria iria ndaiguire uru mwana wakwa ndamenyaga atakiria nyona miaka iri na amutigite mwana mami ni akimuonagia mbica akamwira uria niwe mamu wanyu riu no riu goko gatinjui riu kandorago kero sindio mama yako alafu riu hindi ogetaga mami oye ti soso no riu gaikaraga nake riu ngiona riu mwana akwa nginya ndaramenya ndaramenya niwe mamu wao riu ngiambia gweka ati as a friend ngiambia gutwika friendly nako ngikeraga ni ni mamu wanyu but kaka adapt na riu akimenya agagitiga kwita riu mami soso mami akiambi kumwita soso nani mami wow no ni makenire muno mami wanyu gukuona bearing in mind kaingiriria mundu athie na ku na coke mugima wega ri andu ni makenaga muno so true riu ri woka makuire kinaki riu ri oria kabagi ndacurĩtie ndakĩrĩtie kũrĩa oria ndagacurĩtie ciringi igũrũ rĩ noguo ndakekire atĩa ndakarutire ngĩkaruta rũkũngũ rĩ nĩ ona rũkũngũ rwa mĩaka ĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũrainũka rũciũ tondũ rĩu menye rĩu wainũka ndũnainũka in the right way tondũ no rĩu mwainũka na gĩthũri koguo ndathire ngĩkaruta ngĩkahura rũkũngũ actually nguo ĩrĩa ndekĩrĩte ngĩthiĩ nĩyo ndekĩrire ngĩcoka nĩona o gakuo karĩa noko tu tondũ rĩu ũmenye warĩ na ũnomeru ũgĩthiĩ ũrauga ndathi ngũrĩ tukuo ngũre nginya thimũ ĩngĩ rathiĩ ũgakora nĩ iroto rĩu wona wacoka rĩ wina matanya ma gucoka uthie ringi kana wonire tu wambe settle guku bururi-ini riu ri ndakinya guku ri riu ni undu wa stress iria cia miaka iri ri yani ona ndaikahata ndimutukanire yani na guoya bado ni kwaja ndaigua ati ni wira nyumba ngaigua aca no riu menyo ugeikara unomea andu ingi uria twainuka ri wambia guka ati urenda kwambi gwibanga kiria gwika ri uhuthiraga mbia ukamenya kiria gwika riria mbia ithirire yes riu mbia kiambia gugithira ngiambi gwitumira tubia ngiambi gwetha agent na watanyite gwika atia na mbia ici wakora mami wanyu akuigire andu ni na idea ni gwetha ni gwiciria to menye kuria urari na stress andu urari na hakiri cia gwiciria niki urenda gwika riu ngika ati ngiambia gwetha ma agent getha agent no riu nake agent ri
akĩigua rarĩ na kũrĩa areciria wĩna mbia ũkamba ũgetio cia registration cia medical cia ndũĩ mbia ciaku igoka ciĩkĩte atĩa cithirĩte ũkerwo weterere anga kĩ mawĩra ũkona next month ũcio ũgathiĩ ũguo rĩu niĩ mbia ciakwa nyingĩ rĩ ndatereire kĩ gacagaca-inĩ ĩyo agent-inĩ rĩu nona rĩu ndetha agent ũkũndwara wĩra wa nja rĩu nĩ mbia nĩ ciathira ũgwĩka atĩa twambia gwĩciria ũhoro wa nyũmba ũcoke rĩu wambia rĩu gwĩciria the experience ĩrĩa ũrarĩ nayo rĩ ũkagĩa na guoya mũingĩ mũno rĩu niĩ ndarĩ na guoya mũingĩ mũno no rĩu rĩ ndakinya rĩ na haha nĩ nyendete kuga mũno ndambire ngĩruta type wow nice ndakire ngĩruta type ndaruta type yakwa rĩ ngĩra Ngai niĩ reke ngũire niĩ ndũkanahe nyũmba tutaraerewana na kĩ na madam mũndũ toĩ gĩthũngũ ndũkahe mũndũ toĩ gĩthũngũ kũndũ kwĩna kĩnyũmba kĩnene ndikwenda kũndũ kwĩna nona rĩu he kĩhĩ kĩarĩ kũu kĩarĩ kĩũru mũno gĩatũgiaga mũno kĩha Ngai wema niĩ ona ingĩkana niĩ ndũkanahe kũndũ kwĩna yani kũu Lebanon nĩ kwarĩ itĩ ici cia nja rĩu ũracithambio mũthenya o mũthenya ya mwathani kũndũ niĩ kwĩna nja ndirenda rĩu ndamwĩkagĩra mathabu mothe na niĩ ngĩamba ngĩrĩkania na ũhoro ũcio rĩu rĩ ngĩgĩikara hĩndĩ ĩyo waikara ũraruta wĩra ũrĩkũ rĩu tondũ kana kayo haha wĩra wa gwetha wĩra na nĩguo kwa wĩ mũritũ ũgĩhanganagia na maagenti no rĩ ndirikanaga nĩ ndathire ngĩtĩrwo kawĩra ga kwendia juice ya Total ndiĩ kana nĩ ũrona airĩtu mendagia juice hau ũtinda ũgĩthaitha andũ manyue kajuice karĩkũ koja mamoga nĩ aira makarega kũnyua rĩu ũmenye kajuice kau ũrĩagwo na commission wendianga twendagia kĩ wendia 10 ũkambia rĩu kũheo ga commission ga gĩbaũ juice so you can imagine no rĩu rĩ ngĩambire gũgetha agent na ngĩnoga gĩkinya handũ rĩu nĩngiuga rĩu ũrĩa kũrĩthiĩ rĩu nĩ ndirikanaga he mũirĩtu warutaga wĩra Bahrain na mũtwaragi nake na arutaga cleaner ya house to house agĩthiĩ nyũmba yendaga mũndũ na marĩ a Filipino na tũkĩhũranĩra thimũ na tũkĩaria na tũkĩagree nginya mũcara no rĩu niĩ ndiũ ũrĩa gwathire na magĩtigana na ũhoro ũcio ũgĩthira rĩu niĩ ngĩkua ngoro na ngĩĩra ũũ niĩ ndetio mũndũ anjĩtia kĩrĩa cia medical ndigeka medical itonete visa yani rĩu ngĩambia rĩu nĩ ndambia rĩu nginya kũhingũka maitha na kũhĩga rĩu niĩ rĩu nĩ nguire ngoro ndienda kuona agent hakuhĩ niĩ rĩu he mũrata wakwa nake waumĩte Saudi ũguo me bara-inĩ rĩ me ngari-inĩ rĩ magĩcemania na ũngĩ warĩ Bahrain no nĩ connectaga andũ rĩu akĩmwĩra ũguo akĩhũra thimũ rĩ akiuga la no na rĩu la kũrĩa nĩ maigua akĩambia kũmwĩra hiya kore wathiĩ kĩrĩa akĩmwĩra ona ndĩraumire Saudi oro rĩu ĩ na makĩambia kwaria akĩmwĩra no wende wĩra kũngĩ akĩmwĩra no nyende wĩra kũngĩ akĩmwĩra hĩ 28 family katano icio nĩ ciambatĩra gũkĩra nĩ ciambatĩra rĩu ha rĩu ona wero ithabu na ndĩratinda ngwire ngoro ngĩmwĩra hĩ sawa rĩu amwĩra ngĩmwĩra hĩ time kwanza nĩngũkena mũno no family no itayathira ndarĩ na family ya twana tũigĩka atĩ magĩkĩ meka atĩrĩ makĩaria rĩ nĩ ndarĩkĩneo thimũ makĩneo thimũ yake mamũria kũrĩa rĩ mũthia ngũtũmia kana rĩu nĩ akĩrikana harĩa taivi nĩ ndakĩrĩte Ngai ndirenda no yes rĩu akĩhoya ndahoya nĩ ũkwenda wĩra ndakorire nĩ wĩra nĩ njugaga Imuria nĩ mwara gũthiĩ gwakwa Qatar nĩ mũthigĩkora mũtumia sawa mũnengere namba ciakwa mũthuri arĩ namba ciake so maita maingĩ ndatiga gũtũkĩaria nao rĩu ndathire ngĩkora ndiwe gũthaka na ciana kana first question nĩndirikanaga kana karĩa gũthaka na ciana nĩ ndĩgakwa rĩu ndathiĩ no ndathire nyambĩtie gũtigĩrwo nĩ kwenda wĩra wenda mũcara ũyũ na kana nĩndĩramanyambĩirie na nginya thaa ici mwana ũcio akĩnyenda mũno rĩu nao magĩkena
wira ri nyumba yari ya room ichi igere bedroom yakwa na yao na riu kiria sitting room na cioro igere na kitchen kanini muno riu maita maige that free thimo ndikurio wifi urathio netwo yani maundu maria mothe ndahoete Ngai agika akinjokeria na no riu nginya riu mutumia actually mutumia uria nona tutiiguanaga onake tugika tukiguana muno riu ni nda ona kata maisha makwa marari mega muno na waikara nyumba yo miaka 5 ndaikara ku miaka 5 amarera tona tu miaka 5 tondu riu ciana icio ciahanite riu na tari ciakwa no riu maita maingi aciari me wira Friday no go riu mutumia ringi atakoragwo wira riu nake riria atari wira ri akahe off riu ni ukauma nja wa mucii ala riu ni maisha makwa makatao mari very smooth arafu riu nona kuria na kuo bia ri bia kuria ndiahutanagia nacio riu wega wakata na no nyende muthikiriria igwe ri wega wakata ri ni kuri M-Pesa riu thia fegi hau rekareke please tumuririkanie twambe tuigwe haha tondu kaingi Faith ni ugukora atiriri andu marauga matingihota gutuma mbeca no ni thomaga comments ngona andu makiuga we mbeca no uhote gutuma ta mateithie umere uria we wahotire gutuma ciaku kwiigira yani riu ri katare ri ni kuri M-Pesa riu thia fegi ukamera ndenda M-Pesa riu keikiria mbia ciaku M-Pesa-ini yaku ndugutinda ugikia mamu wanyu kana ya mundu ungi ugikia M-Pesa-ini yaku waikia M-Pesa-ini yaku ri ugasi distribute kama agikorenda fegi agikorenda sako agikorenda uguo ugasi distribute afu gatumira mamu wanyu kindu kinini no riu ona hau mutigutinda mukigiana na muciari ati angae ni areire mbia ciakwa tondu menye cases icio by the ni nyingi muno ni nyingi ati ni utumiire ngao akurira mbia ciaku ciothe but we ukihota kwi manage mbia ciaku ri ni uko kimenya ni njigite mbia cigana ona ni ngwika no wow that's interesting koguo na kuria riria aheo karutha ga kumanja ni ukuhota gwitwara fegi na wike maundu macio wauga ni wagweta sako already wari thiini wa sako dari na sako na dari in money marketing na igera kwa advice mundu othe wina nja ungihota kuingira money marketing that is the best ona gukira sako tondu umenye money marketing ri ni ta gukombithia fegi mbia marutage wira nacio magakuriha interest na interest yawe ko inene muno ona ndungi compare na interest ya sako wow that's very interesting Faith tukwamba gwikiria ro hanini nigetha tugicokereria ukorwo gitwira riu no ihinda riu ria miaka 5 bado tutie turamenya atiriri ni kurenew warinire contract maita meri matatu kana ni atia hathire no twire wacoka bururi-ini twariririe uhoro wa biacara ino riu haria tuikaire nigetha tuhote ku encourage mundu ngina ni thengio muno ni undu wa gutwira ati mundu no ahote kuikiria mbia M-Pesa abange ici nicio go save ici nicio gutumahana na ici nicio gutumira muciari nigetha cases ici nyihanyihe cia andu kuinuka makagirika ngoro makiria ya uria nginya marona mena kuria koguo nginyagia hau iyo ni part 1 ya rugano rwa Faith na ngwirire haha urona tugikira interview ni thiini wa biacara yake iria ri thiini wa Kiambu town etagwo Nimoras baby shop na ntuko tugikune namba ciake nigetha ungikorwo kienda kuoda nguo o ciothe kurutia cia newborn cia tuiretu na tuhi ciothe ni gukorwo kiona thiini wa nduka ino yake koguo ntugukorwo tugikunengera namba ciake ungikorwo na kindu ungienda kuria haria thiini wa comments ni ndietha Faith muthenya ungi akorwo agigucokeria tondu tugaga haha kirathi hindi ciothe ni gia guthoma maundu matiganite tugithie break nguririkania uhoro wa Brico Homes ungikorwo wikuraya na ni urenda gukeigithia na kamugunda handu ona korwo wi guku bururi-ini ndirikana Brico Homes makao mabaciriire project ciao kimarihi ona ningi thogora uria tukorwo tukiendia migunda project nyingi citu ire below 500,000 Kenya shillings na ire kundu kwega muno ni undu wa horo makiria ningienda uhurira Pauline kuhitukira 0721 077 077 nigetha agutare makiria uhoro wa project iria twina cio mwena wa Sagana Juja na iria twina cio Nyahururu ndugathi haraya ntracokereria Sila Gardens Phase 3 Nyahururu no iria tukoretwo nacio ri phase 1 and 2 cikoretwo Nyahururu mwena wa Laikipia no ici ci Nyahururu mwena wa Nyandarua
I want you to get the difference. Yes. Mwana wa Laikipia. Iri ngira ikoretwo mwana wa Laikipia. No ici mwana wa Nyandarua. Okay. Nyandarua County. That's what I'm talking about. Yes. Na ndä kå ndå kwega nä kå ndå gä karagwo nä andå tondå ndakwä karo ithuä twendaga mä gå nda mä thaka tondå andå aingä arä a twendagä ria mä gå nda matikoragwo monete na må ndå å ngä nä akwä raga atä rä ndä renda Paul handå ingä aka tondå må ndå å kå rä a Gulf må ndå å rä a kå ndå gå gwä two Saudi Arabia må ndå å rä a kå ndå gå gwä two America må ndå å rä a kå ndå gwä two Europe må ndå å rä a kå ndå gå gwä two Ngorika må ndå å rä a kå ndå gwä two Naikuru kana any other place thä inä wa bå rå ri witå wa Kenya na thä yothe Ngai nä atåteithirie nä atåheire må rigo wa kwendagä andå mä gå nda matonete tå kamaheaga taitå ciao na tå kamatumagä ra å guo tå korwo very particular thĩinĩ wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda atĩ mũgũnda ũcio nĩ mwega Nĩ ngatho mũno ĩno nĩ part 2 ya tabarĩra ya ũmũthĩ ya This Is Me na ũmũthĩ twĩ mwena wa Kiambu kũrĩa tũraranĩria na mũirĩtu mwega mũno ũratũhe ũhoro o ta ũrĩa ũgĩtariĩ na part 2 tũrenda twarĩrĩrie ũhoro wa biacara ĩno ĩrĩa ahotire kũiga thutha wa mũthithũ wake gũkorwo ũmenyereire wega mũno rĩrĩa ararutaga wĩra mwena wa Qatar kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ningĩ nĩ akorwo atũcanũra ũrĩa mũndũ angĩhota kũiga mbeca ciake nĩgetha cases ici cia gũkorwo atĩ mbeca cia mũndũ nĩ ciarĩirwo ikanyihanyiha tondu rĩrĩa ũraigĩra kabengi-inĩ gaku rĩ wacoka gũtirĩ mũndũ mũkorania kĩũria na bata ũririkane ona ũkĩigagĩra mũciari ũcio watigĩra kana to gũtwarwo nĩ Faith rĩ onake no abataraga gũkorwo agĩtũmĩrwo kĩndũ oro kĩnini nĩgetha akahota gũthiĩ na mbere na kũrera kana kau koguo part 2 Mtwacokereria thengiũ mũno Faith nĩ ũndũ wa gũtũtwara ikinya gwa ikinya twĩre atĩrĩrĩ mĩaka 5 rĩ nĩ mũiguana na andũ aya makwandĩkĩte no nĩ contract yathiraga after 2 years ũkarenew ama what happened ũkĩhota gũikara mĩaka 5 yeah contract yakwa yarĩ ya mĩaka 2 rĩu ndarĩkia mĩaka yakwa 2 rĩ tũgĩkĩaria na ngĩkĩmera ndarutire mĩaka 2 na ngiri ĩmwe rekethererie mwĩroreri hau ndaruta mĩaka yakwa 2 na ngiri 2 rĩ rĩu ngĩinũka rĩ ngĩmera niĩ mĩaka ĩrĩa ya mbere warutire na ngiri 1 okay yeah ngĩkĩmera niĩ ndĩrenda mũnyongerere mũcara na matiarĩ na thĩna tondũ nĩ marona nĩ tũraiguana na ciana na actually ona nĩ ndirikana ndathiĩ he hĩndĩ twathire nginya Philippines kwao yeah twathire gũcera kwao rĩu no rĩu relationship itũ yarĩ njega mũno ngĩmera niĩ ndĩrenda mũnyongerere mũcara na makĩnyongerera manyongerera rĩ niĩ rĩu o ũrĩa tũikarania na mũndũ rĩ ndĩmwĩkĩraga ta mũndũ witũ rĩu niĩ ndamerire mayongerere kĩ 300 makĩnyongerera 300 no ngĩkiuga hatirĩ na thĩna ciongereire 300 rĩ igũka rĩu how much in Kenyan money ciakinyire ngiri 30 I think 32 nice rĩu niĩ ngĩkĩthonga na tũkĩenderea wega na yani ngĩhota nginya rĩu kwambia rĩu kukwĩaka na ngĩgũra nginya ngĩgũraga froti shikilia hau tũhutĩria makĩria onako ndũkũgweta kambuni ĩrĩa wagũrire nayo no ũtwĩre wa manĩnjire atĩa kũmenya this is a genuine company wĩna title deed ndinoka nayo no nĩ makũheire acio wagũrire nao wow good ta tũtarĩrie ũhoro wa investment ĩyo rĩu nĩ ndatũrĩte nyendete ku-invest kĩrĩa na mũgũnda rĩu ngĩnyitana na arata tũkĩnyitana na arata actually kĩarĩ gĩkundi kĩa andũ a gwitũ rĩu twarĩ andũ 40 tũkiuga handũ ha gĩkundi gĩkĩ tũrutage no na tũmũraruta rĩ nĩ twĩke kaũndũ no rĩu nĩ ũrakĩona rĩu andũ 40 kũmanĩnjara andũ 40 ũyũ nĩ arenda gũtuĩka chairman ũyũ nĩ arenda gũtuĩka kĩ ũyũ nĩ arenda gũtuĩka kĩ tũgĩkĩambia kũrĩa na mũtwe tũkiuga atĩrĩ sawa angĩkorwo ũguo nĩ wakĩrema rĩ ithuĩ tũgĩti no rĩu rĩ ngĩthi harĩa kĩrĩa nĩ ũrona mũndũ ũrĩa arebehave harĩa ngĩpikia andũ aigana ũna tũkĩoya andũ aigana 6 tũ andũ 6 rĩ tũgĩtrustĩra mũndũ ũmwe mbia actually mũndũ ũcio arĩ Kuwait na ithuĩ niĩ na angĩ 3 twarĩ Qatar ucio ũngĩ arĩ anga Bahrain anga na Saudi twarĩ ma country different tofauti tukĩmũtrustĩra
riu twamuikagiria nona riu mundu ndakene na musara tondu no riu na maundu maku bado riu ri tukiaterera giko ne 10,000 ri tukumuikiria for this duration tugikimuikiria sigikinya 400 siakinya 400 ri tukiambia ri gwetha kambuni ci igwika atia igutwika ati mugunda riu ri twatumagira riu mundu umwe na agituigira 400 riu tukiambia gwetha kambuni iria kiria na tugetha kambuni ciganona na tukiona kambuni imwe na tukigura eke imwe twagura eke imwe ri riu although riu kambuni yo ni yambire gitu disappoint ni gutuigira title muno atuigire title nginya riu tukiambia riu ninge kuga riu ni turatunjirwo maui mukimenya ha mwagura riera no riu ni turonire title ndoka ni ndiraneirwo title na bado ngicoka riu aya ni makiamba makiboeka magikua twari na saiki muno baithe tugite tugure nginya haria tukwika ati riu aya magikua ngoro no riu ni ndari na passion kau ka kugura at least gona na handu hakwa ngetha riu ninge kambuni ingi ndetha kambuni ingi ri na ngigura riu ndi wika riu ino riu at least ndina ino ni ino na ngikiuga ni wega tondu at least ndinauma mathiri guku wagura riu wi wika ri kuria reke twambire na kuria mwagura muri atandatu ni muri mwa subdivide kana kuria uguo kuri kwanyu muri atandatu bado ri kuria uguo turi atandatu ya twambite tukuigwa uguo no riu ni tugwibanga tukiate tu divide guku konge nakuo wagura wi wika ri no watumira guku bururi-ini akurorere none kana kundu kuu ni genuine na kwiha ni riu togwe tu announceaga migunda haha tukauga ni hakuhi na Rami riu we no watumire akurorere none ni ma riu ndonire oguo mwikaga ati na ngikera mwathani weri nona ti ati ni kuia ndiraia na bithi ni kwiruta ndutire wira ngoika atia go trust kambuni ino ni gwika atia ni ku deliver ndiatumire mundu ndathire through oguo we riu ri ngigithie na ngigituma mbia riu ndatuma mbia kambuni iyo ndatuma mbia kambuni iyo ri maucokeria rithiti na makanjokeria rithiti na makinjira ona title ni nyumu na makindumira nginya mbica ya title. Are you serious? Wow, you must have been very happy. Ndoka guku ri ndathire ngirite title na makinengera. Na ni uthiite aho mugunda-ini waku no kamona? Ndirathie. Wokire mweri uriku? Ndokire Mei. No ni thayo mundu iguaga na title. Uroga no uguthie no nduri kuraya na Nairobi. No nduri kuraya na Nairobi. Niku? Ni Matu. Ni Matu. That's nice. Matu ni kwega. Kuri andu maikaraga Matu na mokaga Nairobi. Ona ni thiete na andu angi kiria Matu na ngiona ni kundu kwega. Ni kwega. Kou no njikire mukonde tondu ndanathie na ni kundu kwega ku mwena wa Matu na ni kundu developed riu ihinda-ini riri muno to nginya gwi mathukuru bara ni njega guthie kuu guothe. Congratulations. Thank you. Kumbe we kairitu kanini kega uguo. Riu ri ihinda-ini riri oria miaka 5 ri tatwire hihi kana riu ni wonaga time ya gukorwo ugitumira muciari waku kindu ni undu wa kurera kana gaku tondu of course ni akubatara gukagurira gakuo gukagurira kindu kiega tundu tatuguo. Riu mbia ciakwa ndakoragwo ndi cibangite riu ndathie ndaikia haria M-Pesa-ini ri ngamenya mami ngumuikiria kiwango giki haha mugunda ri nguikia kiwango giki haha hakuiga ri nguiga kiwango giki riu riu ugakorwo wibangite kiria arafu no njire mwiroreri atiriri agiko mundu othe wina ku gafu to kwiciria na hakiri ati ukauga atiri nguikia ici na ici na ici ni ndandikaga o mweri ni ndandikaga mbia ciakwa ngandika this month ni salary ni ndekaga ka balance sheet ndo haria ni wajirika na banki riu ni ndekaga ka balance sheet gakwa o mweri go spend ici go save ici uguo na geka ati. That's very interesting. Kuria no wonaga ka kiria no atwira ni wathiaga ofu no hotaga guthie kanitha? Ni kuri makanitha maingi
na nĩ twathia o kĩrĩa kanitha ciao cithiagwo Friday tondũ Friday nĩguo ĩkoragwo ĩ free day rĩu Friday twathiaga kanitha wauma kanitha ũgagĩthiĩ shughuli ciaku gũcemania na Akenya arĩa angĩ koguo nĩ watumire ũrata na andũ na kũu ũguo wamatigire o kũu kana aingĩ marĩ o kũu no rĩu kwĩ mũno me rĩu ũroka we ũke wĩke atĩ no rĩu rĩ rĩngĩ aroka agacoka agathiĩ no aingĩ mena kũu ũkĩrorania mĩikarĩre ya Lebanon na gũkũ Qatar nĩ kũ ngoro yaku yendire makĩria niĩ thaa ici niĩ ngĩigua na mũndũ ti gũthũkĩrĩria Lebanon tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ makĩigua Lebanon makaiga no niĩ ngoro yakwa ĩkoragwo Qatar Qatar is my best country. Yes. Tondũ kuona nĩ kuo wagĩa na maũndũ mega na ũkĩona employer mwega ta twĩre atĩrĩrĩ andũ aya nĩ moikarania wega mũno mwakinya atĩa gũtigana nĩ wacoka gũkũ bũrũri-inĩ na ciana ici rĩ mwarĩ na bond very strong kũringana na ũrĩa watwĩra. How was your parting? The parting was so emotional kwanja gwĩ ciana tondũ yani ona rĩu moĩ ta wĩ wao ndakorana nĩ marĩrire mũno nĩ marĩrire mũno ona ndiendaga rĩngĩ nĩ ndahoya Ngai makorwo mathiĩte ta Philippines mathi Philippines nĩgetha mathiĩ matikangore no rĩu matingĩahotire gũ travel rĩu ndathire me kũu no nĩ maiguire ũru mũno but no twaragio na thaa ici nĩ maikaraga makahũrĩra na nĩ wahotire gũtiga mona mũndũ ũngĩ rĩu ndathiĩte twĩtwa nona karĩa kanini ndathiĩte kena mĩaka 2 rĩu ndĩragatire kena mĩaka 7 onake mũnene ndathiĩte ene 5 no rĩu ena mĩaka 10 rĩu marendaga twana tũkorwo twĩ a bit independent mone ka nĩ megwĩka atĩ no thaa ici ona thaa ici matirĩ na mũndũ but marenda ciana ciambe ciĩke atĩ mahote kuona ka nĩ megũkorwo me independent tondũ wahota kuga ũguo ũigue request cia andũ makuo by the way ona nĩ andũ aingĩ ona arata aingĩ ndamera ndiracoka rĩ tondũ nĩ moĩ arata aingĩ akwa nĩ moĩ ũrĩ the relationship itũ na kĩrĩa matinda makĩnja nĩ ũracoka nĩ ũkwenda njĩke atĩ ndũkĩni connected twĩke but rĩu makĩnjĩria no ngwĩciria nao nĩ rĩrĩ no gũka aihũrie ithenya rĩrĩ I know it's difficult very true koguo mũthenya waku wakinya gũka rĩ nĩ werire andũ anyu gũkũ definitely no wagũtũngire kana hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ rĩu nĩ karagĩkũririkana rĩu kana nĩ kanene na nĩ twakĩaragia ma video call o mũthenya rĩu no rĩu nĩ akĩoĩ mamu wao ona akenire mũno mũno na nĩo mangĩrire we na mami na we na mami nĩo mangĩrire haya woka mũikarĩre waku rĩ wokire no kĩbanga mũtũrĩre na njĩra ĩrĩkũ twĩ haha nduka-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ ta tũkinyũkithie ikinya gwa ikinya ũrĩa rĩu wacokire gũikara thĩ ũkĩbanga is this an idea that you had wĩna kũu kana woka nĩrĩo wamenyire ũrĩa ũgwĩka na mbeca ciaku just take a step by step okay njugire atĩrĩrĩ wĩna kũrĩa ũngiuga atĩ nĩ ũkinye wambie gwĩciria rĩ ũmenye wambagia kũrĩa mbia ũrarĩa mbia ũgĩa na idea actually wĩna ũtigĩtie ngiri ta 5 ũguo nĩguo ũgĩa kĩa idea kĩa ngiri 100 ũkambia rĩu kuona atĩ ndirĩ na otherwise no hangĩire kwetha agent ũngĩ rĩu niĩ ũrĩa ndekire rĩ ndĩna kũrĩa rĩ ndarĩkania rĩu na ũhoro wa kũrĩha mũgũnda rĩ ngĩambia rĩ gwĩciria ũrĩa ndĩrĩra tondũ nĩ ndĩramenya in my mind ndiracoka rĩ ngĩambia kwetha biashara iria ingĩiga arafu ingi advice mũndũ atĩrĩrĩ ndagecirie biashara ĩmwe atĩ ũkauge atĩ ndĩrenda gũka kũiga nguo nĩ ũthiaga ũgakora harĩa ũrenda kũiga nguo rĩ haihũrĩte nguo kana yani nĩ handũ hatangĩigĩka nguo kana rĩu nĩ ũgakorwo na so many ideas we wakinya rĩ ũke ũthiĩ wethe kũrĩa ũgwetha nyũmba harĩa rĩu ũkuona ĩno biashara nĩwe ra favor rĩ wĩke atĩa ũrũgame nayo rĩu ũguo niĩ nĩguo ndekire ndarĩ na business ideas nyingĩ
riu ngiurura guku Kiambu ngiethaga nyumba yes ngietha ona hana kundu kungi ndonete na guku kienda no warora biashara ria renda kuona ndireka atia ndirafiti riu ndoka haha ngiona the best nini ino ya kiria ya nguo cia ciana ukoretwo haha ihinda rigana atia riu ni mweri wakwa wa gatatu ni mweri wakwa wa gatatu wow that's nice uraigua atia riria uramenya ati ukiuma mucii kana kari oko mami wanyu kana riu muraikari inyu enyewe na mwana waku okay ndaugire atiriri ndikwamba kwikaria nyambe biashara irugamie wega tondu menye ni ukunyitaniria kwikaria na umenye riu expenses igoko ciaku no riu ikuria ri atleast no riu ndukire ndwagikomborwa nyumba but riu biashara irugamia ri no twike ati tweherere kiri uiguaga atia riria wakinya ni kuma mucii rucini o ta mundu wothe wina mihango ya ati ni ndoka kuhingura biashara yakwa how do you feel that ni wahotire maundu maku ni mahotire gukinyanira haria ni wahotire kugura migunda reke tumite iri tondu uria wi haria ndui haria ona igai riaku no wi wa keri na riu wina biashara yaku how do you feel about that first of all ni njokagiria Ngai ngatho muno tondu nä ingä manathie ukaigua na mundu ni athiete nginya miaka 10 no gutiri undu ekite na gutiri kindu angiuga ati giki tunyumite nakio ngafu na nikio ni wiguaga ona andu ingi makiuga ati mbia cia mwarabu ni ndogianga ndui no I think gutrust Ngai muno na nie ni ndaigua ngenete riria nguka ngahingura haha ngaigua ati dina ikara ati guthi gwetha wira ati kana kwina mundu njetereire kumwira ati ngaki ni nie ni ndaigua ngenete na nganire Ngai muno that's amazing angiko hino hote gutwira ri akodocument don't tell us the real amount but not approximately setting up this business ikurite besha cigana from gwikira shelves to come stock na rent and everything how much would you approximate it to be so far so good it's around 250 250,000 wow you had saved that much thank God that's nice wow amazing but the secret ni haria money market alafu bado my boss ni maheire tumeta gratitude is it gratitude something like gratitude, that yes ni mahire gratitude miaka 5 haya kare andu egate acio niwe kuri ona kambuni nyingi nene ciandikite andu na itihana gratuity na ikawa marutire wira miaka 5 nao magikuririkana wow wokire na ki isipokuwa riu savings yaku and everything what did you bring for your mom kana gaku nikio ngiririkana wokire na kio kuma mwena wa Qatar okay ndio no ariu at least no ukire na freedom ya go shop so I had to shop ndagurire mwana kwa nendete makeup muno nindikanda kagurire to makeup na to toys to kuo na magikena muno my dad kila mtu ndamekire sure ndamugurira kindu giake wow kireri matura monaga na maitho it's very nice ni ucamanagia na andu marenda guthie through your story makenda guthie mabururi macio mana kuja nijamanagia na andu ingi na ni njira mundu atiriri ndukaigwa rugano rwakwa rwa Lebanon witigire tondu munyaka wakwa tigwo munyaka waku that is true na ringi ni uguthie bururi ucio ukwagirire na uthie ona no uthi tondu ona Qatar kwi andu mariraga makauga ni ndingithi Qatar tondu kuhano na kuhano riu ni mundu njira mundu thiugerie munyaka waku ndui haria munyaka waku ri bururi uri uguthie ndukauge ati mwarabu wa guku na wa guku othe ni undu umwe we no uthie wihoke Ngai akuhingurire njira na witikirike bururi ucio twire riu uhoro wa haha wendagia ki na ki riu haha ri gitumia kwa ndire na nguo cia ciana ri ni njiguite cases nyingi muno ukona mundu ni aratuma mbia mucii akera mamu muciari wake gurira mwana wakwa ki gakuo no muciari ri ni dibre ma muciari tondu niwe we ground guko ringi ni arona atiriri riu ni nguo ya ngiri iguru ri kane mutu we ugakora kana aku kahunyukite atia riu ni ngihingura nduka ino ri ngiuga no korono ngorota kadarasa ka andu aria mena kuria
as long as you trust me, yes, I'm going to deliver whatever you want. I get you. No, na. Riu wewe ndaguo ni ngoragwo na kiria ni ngoragwo na YouTube channel yakwa etagwo ni Moras. Riu iyo ni ngeragia kumuonia kiria ndeka ati na agiko wina namba yakwa ngakuhe namba yakwa nigetha wone tuki tuficia turendeka ndira post. Da post kiria wetia ri ngoka either no wire muciari wakwa kurehere guku I mean ayire guku kana ne anekiria ngari mukinyire. But that's a very nice idea. Tondu angikorwo hihi riria wina kuria ri watuma mbeca hihi ni na tuga tutiko blame aciari muno because tongo rauga ri no kona tumathina twake twa ndawa twa mirire twa mikarira na muturira ni uthiete iguru muno na kweri ni akurora arigo atiriri ngirici igiri ngwerekeria karinda-ini handu hanyambe ndihega thire ndinako kogwo hiriria wina kuria ni ukona reke ndumei kwi ni more direct tugura gakuo geke ati agatumwo na kana gaikare kari smart oro wega. That's a very nice idea. Kogwo ni ukoretwo gika deliveries cia muthemba ucio. Na by the no jokerie by the mundu wothe uni supportete tondu ona customers ciakwa nyingi by the cikoragwo ciciana kuria ni mundu ni igua kwira ndironire ndirarifairwo ni mundu fulani ndi uramuderivire kana nguo ona ndirenda kiguo teo arafu bado ndiriona nguo cia riu to newborn ndina ma baby show ndina cia yani to newborn so andu aria othe akia na kinya bags bags ya keria cia gukwira ciana nguo ndina cio ciothe riu ngiona ningi rugendo rwa ni ndirikana ithuĩ twathiaga Nairobi na nona minoge iyo riu ri waigua minoge iyo ngimenya reke ndimanyihirie kiria na bei yakwa ni ikoragwo na sometimes ungithie ni ukorwo na ibeta gukira ona ya kuria. Wow, that's amazing. Ureona hani more in the coming years? Ni ndeona kiria wira wakwa ni expandete ikorwo a big baby shop ya kiria irandire riu na riu mo indo nyingi riu cia kiria cia ciana na iko inene duka nene mundu ni urenda tha ici kana we muthaka wina wira wina kioneki kinene wina uigiririki munene riu ndiroriria mundu hiyo takuhota gukuria bona reke nyambe ndugamie biashara yakwa tondu we ningi wendo ri wendo no menya wakuia no ukiocuhure biashara ino ona ti uguo umenya wambia kwenda ri uriganagirwo ni maundu maria kiria ugeka atia ukagwira mwena uyu so reke nyambe ni concentrate na wira ni wekore wendire wamba wariganirwo urokaga ukahingaga wiki ngima ati ni undu wa wendo no na and it's good to respect murugamo wa mundu because if that is what you really want for now may God bless you for that nigetha uhote kuruta wira waku tugaga o undu ni uri ihinda riaguo na angikorwo we comfortable at this moment na kana gaku na family yaku ri that is very much in order. Atiriri ndirenda kamera-ini nimo wire mundu wina kuu Qatar kana Saudi kana Lebanon kana mundu wi Kuwait wherever they are ni ati ungienda kumomiriria naguo na number 2 he mundu wi guku bururi na ni akuona interview no na hi bia ciake ni ciarirwo ni andu ao kana ona ko citiarirwo ri okire agikora makumbi maingaingi gukira uria ngierigirire na hihi magituma mibango yake yothe tharuruke ni ati ungienda kumomiriria naguo. Okay, ni wa mbere mundu ina kuria nja ni mundu ndakariganirwo ni kiria kia mutwarire uikarage ukimenyaga ati maisha ndukekire hakiri ciaku ciothe ati maisha maku mothe me ngafu ni wega rimwe ugaikaraga thi ugeciria ukonaga gabere ukona to nginya wikare ngafu no wike ati wige mbia ciaku na uke wike undu no urugame arafu wihoke Ngai ati tondu ni ndirikanaga ona ndera andu aingi ndiroka kuiga biashara manja Ngai na niguo kumite no ni ndaugire atiriri ona aria me Kenya ri no mara survive na ona hindi ya corona ri kwi andu matongire na corona so Ngai ri ni akundathima as long as I believe in myself. Nake mundu uria uraigua ringi ni ageretie guthie akigia na maundu ri njira mundu it's better you fail ugwe
na ndugaikare hau ni ugwena ukire tondu ani andu ingi muno maranyitwo ni depression ukona ringi mundu ni ambirie ni ingirire njohi ni ingirire maundu maingi no agikombia ciaku ni ciathirire uria ciathirire ongikorwo no uhote ona gucoka ringi thi ucoke no ucoke na ugi agĩkorwo nĩ ũkũhota no wĩra wa gwetha wĩra nĩ ũkorwo wĩ mũritũ na ndũkorwo wĩ guaranteed but ũngĩhota gũcoka ringĩ wecoka ũthiĩ ũke na ugi na wĩigĩre rĩu mbia ciaku agĩkorwo waneaga mũndũ wĩigĩre rĩu mbia ciaku tondũ nĩ watwĩra nĩ possible kwĩigĩra very very true nĩ mo thaa ici we no wende gũcoka kana wauga gũconcentrate na mĩikarĩre ya gũkũ rĩu for the time being asa ndieciria gucoka ndienda nyambe njikare riu guku hakiri ciakwa ciothe ci guku na ci wira-ini arafu ni undu nginya wa mwana nona riu ni tuikarite ihinda inene muno tutari hamwe riu nyambe njikare na mwana ani kama akaigua ni uguthie ringi areraga muno aiguite ati no njike ati no thie ringi ni to riu ni kohigite kana kare 10 years ni kogi thaa ici ni munene riu na ni akwira mami ndugeke ati ndugathie ringi but that's fine haya nimo twire YouTube channel yaku no watugwetera andu no mathie hau makorwo makiona uria wikaga ni ukumerana ni gushare link na ithwe number 2 manengere namba yaku ya thimu ya biacara kana irio kihuthagira for the sake of the orders magikienda ku make ni the customer number 1 twakana njukite ndarie the right time YouTube channel yakwa ita ni Muras uguthio tu wandike ni Muras ni ukumiona na nindi Facebook page ya kiria ya baby shop ita ni Muras baby shop Kiambu na Facebook one ukugora na ni Muras na namba yako ya thimu ni 0714 82 7789 iyo wahurira thimu wanyandikira message ni direct ni gukate ni guku deliver kiria giothe ukwenda wow thank you so much mukiririkane ogwo mwero nenimo Facebook yake uria itaga YouTube yake uria itaga namba cia thimu wenda indo ici ciothe ntugukonia hau bica-ini no ukorwo kimukinyirana ni uko igio gukinyira thengio muno nimo hari undu itana kurio ngienda gutigira mwiroreri Awesome. Mothe ni twarikia asante sana and thank you so much for sacrificing your time nigetha tuke ku interview haha wira-ini waku na tukera Ngai otogu wahoya athie na mbere na gukwaramia na maundu maria areka na your brother ona ke ari Qatar ona ke ukimuhoeria kinya guku bururi-ini ri ahote gwika kaundu ona ke itiguo thank you so much na nie ngacokia ngatho muno because this is a story of inspiration kuri aria meguku na aria marija ona nie mwenyewe ngatuika inspired na ngamenya ati kuiga na kwihoka Ngai ni undu wa bata muno tondu ngwiciria ni undu uria wa bata ndathoma ni ati ni ambite agataithi na akahoya Ngai na akamwira angikorwo ni wendi waku gwenda 1 2 3 4 na macio mothe ni ngiorio ni mamatumire rita riri riake ria keri rikurori gikinyanira koguo nawe wi haraya ndugakue ngoro ona wagerera moritu ona wa miss mundu wanyu we na guku we ndukamake thie na mbere na kuruta wira na Ngai akuhe ugi wa kuiga kiria kiri giaku nigetha hindi iyo onawe yaku yakinya gucoka guku bururi-ini onawe ugakora indo ciaku cikarite oro wega na nginya Ngai akuhe ugi wa kuigithia na nginya kambuni iria ugucagura cia gukorwo ukigura migunda Ngai akorwo agiku lead to the genuine path nigetha ndukanagiuka kuigua uru na nikio twi haha Tabrico Homes nigetha ungikorwo ukienda kuigithia na ithwe ni tuheanaga title deed na migunda itu yothe ikoragwo ri genuine na tugaga we are a touch of fulfillment koguo ngienda uko ukigithia na ithwe twina project sagana twina ingi kuria mwena wa Juja na twina ingi mwena wa Nyahururu koguo othe ni tutwaraga andu site visit ona ungikorwo wi hanene no utume mundu wihokete ona kana ko ndui na mundu wa gutuma we can just have faith in us na wona wambia kuigithia na ithwe title deed yaku no igugukinyira ako kwende guikara toguo faith auga ni agirire yake riria akinyire kana kwenda tugutumire na DHL no igukorwo igigukinyira ningi ungikorwo ni kwenda gushare rugano rwaku ta nimo no ukorwo kinyandikira kuhitukira WhatsApp namba yako ni 0722 919062 kana ningi no unyandikire kuhitukira email address yakwa niyo caroline.kinyugo@gmail.com ngikiribotera kirathi gia Karo ndiguku Kiambu thiini wa Muras baby shop eni ungienda ri nimo utugutariria mundu Kiambu tauni agoka nginya
ona wekia town ire stage kana thutha wa Twigamat thutha wa Twigamat ni thutha wa Twigamat wona tu woka ni just one road from the main road hare ogwo mbere haha stage ni na kuri na mithiere mingi muno koguo ni handu utakurigwo wona woka na namba iyo ya thimu iria twakwira ni ugukorwo gikinya thiini wa nduka ino ni ngatho muno ndimwiraga ndimwendete hindi ciothe na murore magukumia ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura.